mbũri ciakwa ona ng'ombe ona ngamĩra na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra ticio kwenda ũkĩnjĩra kwenda ngoro ĩyo nĩyo ĩgũkenagia ĩno ngoro yakwa ya mũmwe ikoragwo na igĩrĩrĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mwathani nĩmenyete kũrĩ ũndũ mũgũkenagia wĩgumo na wa goro gũkĩra mahiga ma goro ngoro enjeku enyihagia na njathĩki ĩtarĩ ũcuke kana ũhinga ĩthingataga ũthingu ĩno ngoro gĩthaka na ndũigana kũiganĩra gĩkũne mbũri ciakwa ona ng'ombe ona ngamĩra na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra ticio kwenda ũkĩnjĩra kwenda ngoro ĩyo nĩyo ĩgũkenagia ĩno ngoro yakwa ya mũmwe ikoragwo na igĩrĩ rĩmwe mwathani no ngoro ĩmwe na nĩyo ndaruta ndakũnengereria ta igongona ĩno mwathani nĩkuo maũndũ makwa mothe makoragwo ngoro oya ũikarage nayo tondũ wa mĩoya wĩnaniĩ yakwa rĩu ngoro na ndigĩkoragwo na igĩrĩ rĩmwe ituamba ciakwa no ngwatũrĩre na ndigwo na ingĩ no ngoro ndingĩhota kũmĩatũra mathaga makwa mothe ono thakanie gĩkũne tonga wakwa mbeca ciakwa ciana ciakwa na manyũmba na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra kwenda ngoro tondũ ngoro nĩkuo kũrĩ ũtonga na bũthi wakwa githĩ ngoro nĩkuo bũthi wothe ũkoragwo githĩ nĩkuo ũtonga wothe ũkoragwo githĩ nĩyo ngurunga ya kũhitha maũndũ mega nĩgetha githĩ nĩyo bengi ya maũndũ makwa mothe githĩ nĩũkoragwo ũyũguo Ngai tũtikũgucanĩria ngoro oya ũguo tarĩ rĩga rĩakwa Ngai nĩ rwĩga rwakwa mwathani kumbe ngoro nĩkĩo mĩtagia kaingĩ kumbe ngoro nĩyo waneirwo nĩ Iburahĩmu ngoro kumbe ngoro nĩyo waneirwo nĩ Daudi githĩ tokĩo waigaga nĩwonete mũndũ wĩ bata na ngoro yaku tondũ nĩakũnengere wanjĩrire ciugo njega ciugo ciarĩ cia goro ũkĩnjĩra
ngoro yakwa ndikuo maundu makwa mari ingikune ngoro yakwa ngunengerete indo ciothe ngunengerete ngoro ĩno ngunengerete ũtonga wothe ĩno ngoro oya ngoro mwathani tũtikũgucanĩria ngoro nĩkuo wendo waku ũkoragwo wothe mwathani nĩkuo mbeca ciakwa ikoragwo nĩkuo hithĩte nĩkuo nyũmba yakwa hithĩte mwathani nĩkuo ciana hithaga mwathani arata akwa othe nĩkuo hithaga maũndũ makwa mothe ma bata nĩkuo hithaga oya ngoro tũtikũgucanĩria mwathani ĩno ngoro kumbe rĩrĩa woire Daudi woire ngoro rĩkĩa kũrũmagĩrĩra kũrĩa guothe wathiaga kumbe Ibrahimu nĩ ngoro wamwĩtĩtie rĩkĩo wamwĩra mũthiĩ no gũthiĩ athire ndarĩ no ũndũ ũngĩ atigarĩtie Harani tondũ nĩamenyaga ngoro ĩkũrĩa ũrathiĩ Kathani kumbe nĩkĩo wĩtagia ngoro nĩndakũnengera ngoro oya ngoro nĩngũkũne mwathani Sandra Mutigaire Evangelist Anastasia wa Karaja rwetagwo ino ngoro noguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcirĩrĩ ĩtagwo Throwback Thursday ũmũthĩ twambĩrĩria twĩ rungu rwa metha tũkĩheana ngoro citũ tũkiuga ũtonga witũ wothe tũwĩigĩte ngoro-inĩ citũ ciana citũ arata aitũ na nĩkĩo twanengera mwathani ngoro twamwĩra tũtikũgucanĩria ngoro nake hallelujah thaa inya mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 27 Oni mũcio tuginotana Inooro FM nĩ Thursday ya tarĩki 28 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2025 harĩa hothe ũrĩ good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo we thayũ nĩ ũrairie mwaki kuma itigana mũthenya wa ira how is your Thursday morning ni urokire kumatha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na reko twacimatha tũcione irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen Twe live mwena wa Facebook page itu etagwo Inooro FM YouTube ona ko twe live na Inooro FM X na Inooro KA TikTok na Inooro FM Instagram Inooro FM_official kura kwa SMS twarerie na 22989 reka tumenye we Thursday yakwihana atia reka tumenye we harĩa rokire hahana atia atuga gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma nĩ gĩthaa gĩa kũringa haco nĩ gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko harĩa ũthũkũmagĩra rĩngĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ ndereba wa matatũ kana wa taxi ũthiaga na tuk-tuk kana wĩ na nduthi we mwendia wa indo cia mĩarĩro nguo cia ciana cia airĩtu cia anake wena garage yaku wena handũ ya yaku we thĩinĩ wa supermarket rĩu gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa gwĩkĩra indo mũhuko na twĩingĩraga twĩna wĩtĩkio nayo favor ya Ngai ĩgatirania na ithuĩ mũthenya mũgima tũkamenya atĩ hwaĩ-inĩ tũkĩinũka no gũkũnunga gĩtũngũrũ good morning Soka tũringithie gĩbungo kĩmwe hakĩega tugagĩkorwo no hote kũrũgama handũ rĩngĩ kinya kuoya moko maku igũrũ hũrĩa thoko-inĩ hallelujah Mwathani nĩmenyete kũrĩ ũndũ mũgũkenagia wĩ ngumo na wa goro gũkĩra mahiga ma goro ngoro enjeku enyihagia na njathĩki ĩtarĩ ũcuke kana ũhinga ĩthingataga ũthingu Ngoro
Thabune yakwa mwathani oya wĩgocithagie nayo ngoro ndagwatũrĩire gĩthaka na ndũigana kũiganĩra gĩkũne mbũri ciakwa ona ng'ombe ona ngamĩra na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra ticio kwenda ũkĩnjĩra kwenda ngoro ĩyo nĩyo ĩgũkenagia ĩno ngoro yakwa ya mũmwe ikoragwo na igĩrĩ nĩmwe mwathani no ngoro ĩmwe na nĩyo ndaruta ndakũnengereria ta igongona ĩno mwathani nĩkuo maũndũ makwa mothe makoragwo ngoro oya ũikarage nayo tondũ wa mĩoya wĩnaniĩ hakwa sana ũtũhana ũguo nĩ twambatĩtie woiro rĩu kuma thaa ici reke indo irũmie moko reke tũcione njoke ngwĩre na njĩra ya mwanya njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi na mũthikĩrania ndĩ mwega ngendo ngamenyererwo na ngareithio mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme githĩ ngoro tiyo wanengerirwo nĩ Iburahĩmu ngoro githĩ ngoro tiyo wanengerirwo nĩ Daudi ngoro githĩ tokio oigaga nĩ wonete mũndũ wĩ bata na ngoro yake oya ndikoragwo na igĩrĩ oya tũtikũgucanĩria ngoro oya nĩ rwega It's a beautiful song. Very beautiful. Nĩ rwega mũno na nĩ deep. Mũno. Atĩ hau ngoro-inĩ nĩho mũthithũ wa maũndũ mothe. Indo ciothe ciakwa njega njigaga ngoro-inĩ. Ũguo ngũnengerete indo ciakwa ciothe. Ũtake control. Ũteki ũrĩguo korwo nĩ ũratereba. Ndagwatũrĩire gĩthaka. Ndũiganĩire. Ngĩkũhe ng'ombe ciakwa. Ndũiganĩrire. Mbũri ciakwa na ngamĩra. Ndũiganĩrire. Ũkiuga bado. Ndĩrenda ngoro. Tondũ hau nĩho nĩho ũtonga wakwa na bũthi wakwa rĩ. Ngũnengerete ngoro. Ngũnengerete indo ciothe. Ũnengerete mwathani ũmũnete nginya biacara yaku. Ũnengerete mwathani ũmũnete nginya ciana ciaku. Ũnengerete mwathani ngoro. Ũmũnengerete mũtũrĩre waku wa ciana ciaku wa bamĩrĩ yanyu yothe. Ateki control. No atwambĩrĩria wega mũno. Na nĩkĩo twĩragwo tũmenyerere ngoro. Tondũ nĩho mũthithũ. Nĩkuo bũthi. Chemi ya maũndũ mothe ĩkoragwo ngoro-inĩ. Ngai witũ amũkĩre ngoro citũ. Amen. Otherwise, good morning to you. Good morning to you. Ndakena gũkuona. Reke twambe tũgeithie mũthuri tũtĩĩte mũno wĩtagwo Mbote wa Njogu. Nĩ mũrata wakwa mũno. Mbote Njogu kuma kũrĩ team Mathĩrĩrĩka Wakarĩndĩ Kamonde na Gĩkonyore. Santa sana. We love you. Ajeteta His Excellency. Agwĩtĩte rĩrĩ Majesty. Nĩ Majesty kandi. Majesty. Asante sana Mbote Njogu. Na tũgeithĩrie Wanjirũ wa waya. Athiĩ na wĩra na mbere na wĩra ũcio mwega arutaga. Ona tũgeithĩrie Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Atũgeithĩrie nginya Kubai. Atũgeithĩrie Kubai. Atũgeithĩrie nginya Gĩthuamani. Acio othe. Nĩ mageithio othe. Nake nĩ tũmũhete gĩtĩo. Na nĩ tũmwendete mũno. I respect him. Na tũkũrũmagĩrĩra mũno. Asante. Nĩ ũtũkenagia mũthuri. Rĩu rĩ ndirĩ na ũru. Na ndĩ na thayũ. Mũthenya nĩ mũthenya mũnene mũno by the way. Nĩ mũthenya mũnene mũno nginya thĩ yothe thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ ũmũthĩ nĩguo kũraririkanwo andũ arĩa manakorwo magĩkuo makĩndĩrĩinwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndini kĩwĩtĩkio gĩgoka gĩgakua andũ gĩkamoraga kĩwĩtĩkio gĩgoka gĩgakua andũ gĩkamatigithũkania na andũ ao ũmũthĩ nĩguo nĩ mũthenya wa thĩ yothe kũririkana andũ tacio rĩu ta bũrũri ũyũ nĩ kwarĩ na cakahora ona rĩu no kũrĩ andũ aingĩ mararutwo Ramu kana Kilifi ona mĩena ĩyo bado wana kũu gĩcũa-inĩ na kũu rĩu ũmũthĩ nĩguo mũthenya mũnene mũno wa kũririkana andũ acio tondũ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga ona ithuĩ ndiĩ ndanahonoka kanitha mũhunjia wa akeoha kanyamũ gatune haha agoka na mũndũ by the way nĩ gwĩkora ekoraga nĩ ingĩrire agoka akambia kuga ĩno nĩ ngo yakwa ĩno amenya within a short time ithuothe twarĩ nako mwarĩ na kanyamũ ka rendi tondũ mwĩrwo nĩ ngo so nĩ gũkuĩrwo meciria
meciria ego brainwashing one riu maundu macio nimo matoma mundu ugekora ni ehinga kuria na kunywa thiko vote agakua ungi ni athie ita akerwo ati wakua no kuonana na muhonokia ugathie ukeita ugakua angi makero guthie thibitari ni mehia ati ni Jesu honanagia atwaraga ciana ciao thibitari mana kwira nyumba riu acio othe mana kua nyumba angi mana thinika angi mana ona maruo maingi angi ciana ciao igakua atumia ao magakua ni undu wa mawitikio macio umuthe niguo muthenya wa kuririkana andu acio othe thiini wa thi yothe muno makoragwo mari atumia atumia no ni vulnerable muno in spirit muthuri ukikamuiguithia honokeri muthuri kana mure niwe Jesu atongare na gwitikia muthuri kana mure niwe Maria wana gukumbucia no mwitikie wana akiaria Jesu ucio atumia me hau thutha na cuka marauga Yesu tunakupenda atumia atheri tondu atumia nio makoragwo me very vulnerable in spirit nio magaruragwo na ihenya na makenda kwenda Ngai makiria ni metikitie kihonoko muno kwaja so they would go to any extent okay kwaja ta guku gwitu bururi uyu atumia nega na ni tumendete no ni mahunjagirio na magetikia na ihenya muno kuruta mutumia kanitha fulani umutware uyu ungi ntagubucia kwarigo urabatara tu uke umuhe kaundu karakonania na gathina karia enako tondu atumia ni mari tuthina tuingi kana umwire ni ukuhonia mucii wake umwire ni ukumugarura muthuri umwire ni wene kihonia kia mucii gwake kana ka biacara gake arutaga ni oguo riu ni atuika murumiriri waku gicunji gia 10 tuburi twake kwendia gikurehagira wamwire hinge matuko 80 ya kwihinga egukwira cakahora riu mutheu muthenya wa kuririkana andu acio we remember them tukihoya riri ngijeteithagia hakinya ni kuguukirwo maundu megie dini tukamenyaga dini iria njega na ciama cia kurumirira yes riu muthenya mwega ni muthenya wa TBT wa kuririkana maundu maria ningi manahanika tene maria ni ndoka namba imwe ndi wa in my lifetime ni njukite namba 1 rita rimwe tu once na hindo niguo ndamenyire namba imwe ni ri guoya umenyera ta diare 1 ndari 7 aya ndari 8 ngihitia ngihia irihia riari kuringana na Biblia riari rihia ria gikuo kuringana na rihia gicokio kirathi kimwe thutha gicokio 7 tondu ndera heka ire tu ndera gatwetigithie burana atia tukiinuka atia ituriganirwo ni burana riu tucokere alafu tutigukiaria ai kamone twetigithie burana wait ni riganirwo ni burana alafu toriganirwo ni burana na tukiriganirwo aya riu tuoka ri tukigira riu ri au niho gwathukiire tukinyitwo ni wocimani niki tukiaburana twaburana tuoyaga akarinde tutire nyenje aza tore twaburana tuoyaga mwekagate riu ri tukiaburana ri wocimani ri hey agorie ke haha eto Kenyatha hey ai rehia riu ri yakorirwa ane burana tukugereta riu kwena mairia mwareko riu tu 8 kirathi ni stia hingagwo riu tu ku kirathi ndoni ai kigugu kihana mutwe na ngobia wa wocimani ngiona ndirica-ini u riu tukenyi kanditia gutheka tukinyitwo ihitia ngiamba ngihurwo ngioneka kuhurwo gutina igana kairitu gakihurwo getagwo Jemima gakihurwo na origanirwo no ni mwate burana burana tukioete ai burana riu ni hindi twenda kuoya nere twenda kuoya burana kenyitwo riu ngioneka atiriri rehia riu no njokirio kirathi kiu ndacokio ri tweka kigaranio ri in my lifetime tondu riu twetagirwo kwina nginya aciari nie nderirwo ndina mbere no wana ndeumite 8 guku ndokire ngibieka hua ngiuka na mbere ndio niguo nginya mami twakiregire kugira kiheo ndokiona tari kiria tari prank na mami nginya kiheo tutiagirire Simon Kamonde ni we oreto ai umenyerete hana bathate na guku kwina andu 29 na guku kwina andu aingi na riu haha orerwo uki utongorie wi haria mbere urakiina ino
ndaterirwo nĩ kũiyĩra ũkĩte namba ĩmwe namba ĩmwe we nĩwokaga namba ĩmwe niĩ nĩ nduĩkĩte namba ĩmwe. I was a very good girl. Maita maigana? Na ai maingĩ namba ĩmwe igĩrĩ ithatũ ngĩtuĩkĩte prefect throughout. Prefect? Yes. Prefect? Throughout. Niĩ ndirĩ ndaheo gĩturwo na kĩmwe primary ona secondary no wehokerwo no nĩ ndahetwo rĩu gũthambagia DH rĩu nĩ ndarũgamagĩrĩra gũthambia kũu DH nĩ ũndũ wa gatheri karĩa kangĩitĩka metha-inĩ gũthiĩ kũrũgamĩrĩra arĩa megũthiĩ gũthambia kitchen nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtigarĩte riko rĩu wĩra ũcio ndarutaga perfectly ndaũheirwo form 1 2 3 coke Jemima tigana Jemima na tatigirie haiga no kuoya haiga no yarĩ technique ndetagwo Kaguaru yarĩ technique ndahũthagĩra gũcigũriganwo nĩ burana rĩu okorwo nĩ mũndũ tawe okorwo nĩ tawe rĩu ngakwĩra karĩndĩ tũtige burana nĩgetha tũcokere rĩu mwakinya mũciĩ rĩ kĩndũ thinacara na nuthu rĩ mũgacokera rĩu burana mũkũingĩra Majestic arĩ o mũndũ na ihinda rĩake mũtikuonaga ta mwĩ hamwe ona mũgũka ũkĩmuonaga kũu mũka mũingĩre burana mũkoyana mathaa maigana mũkoya burana so nĩ mageretie na tũirĩtu tũingĩ burana Keri wa ngoro yakwa nĩũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ
kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa ndĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rĩgĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Etagwo Kariuki Karis. Beautiful song. Nginya getao wa Meroni kana getao wa Motora. Arauga rwimbo ruru rwa Kariuki Karis ikomwa. Ni rwa mukenia sana. Tiga niwe Ngai ukorare wa mwena wakwa. Ngirathirire weru-ini. Ngirare wa kuringikira weru-ini. Mundu wereri muhe hinya wa guthie na mbere. Wow. Ngai witu. Beautiful song. Baithe ni tungianariganira. Ni tungianariganira. Urauga atero nie ngewakarinde Ngai ni ateithĩtie gwitu gwakorwo turia twina undu tungi ingithomera boarding. Come on. No riu thina wa ndabodire 1 month. Ndabodire ndathire cukuru wa boarding only 1 month. Mweri umwe tu. Wari class K. Ndari form 3. Aya, form 3. Ndabodire mweri umwe gukiumira gathina gatari kanene. Gathina kanini. Niki gwathire? Ndemi tambure. Kioro gitu nikiihurite. Ngiako. Gia muci. Gia muci. Kiari kiandu. Ginya gikaihura undu riu ginya ndu iyo yathirite. Ni mwaka ni kuihuririria. Nĩ andũ kĩihũraga ndue gathira rĩu akorwo nginya ndũngĩinama mũno mũkũhuta he andũ kĩihũraga rĩu mwakorwo nĩ hĩndĩ rĩu mũrombĩrĩra rĩu gũkĩenjwo kĩoro kĩngĩ rĩu nĩ kwenjetwo irima hau kando irima rĩu rĩakinyĩte futi 30 rĩu rĩ twĩ midterm rĩ na nĩ twarĩ na kĩgui gĩetagwo Tusker twĩ midterm twĩ na mũrata wakwa gwĩtwo Wanyeki rĩ ngĩigua irima rĩu rĩenjetwo rĩu rĩatigĩtie gwakwo rĩu nĩ rĩigĩrĩirwo gĩbati ngĩigua gĩbati kũu kĩu kĩa irima ngĩra Nyeki Tusker nĩ yagwa irima gicoka ngĩigua kũu irima gũthiĩ nĩ mami wagwa na nĩwe ũrĩhaga bithi nĩ ndonete mami agĩthiĩ na hau kĩoro ono ndangiuga athiĩ kũgwa nĩ ndeciragia nĩ ngui yagwa kumbe nĩ mami akĩringa thĩ rĩu ndathire hau tondũ ndarĩ o mũkuhĩ rĩu ndathire ngĩkoma burati ngĩingĩrĩra kũrĩa mami nake no mbu arauga mami wagwa atĩa arauga he gatĩ gakoragwo kaharũkanagio kwanyu nĩ kwarĩ gakorwo karekanagio karutanagio gakĩohererwo mĩkanda rĩu akĩrwo ikarĩre arutwo oragio we muneku FFRF unekete pio atira andũ itara muneku athiĩ thĩinĩ thibitarĩ rĩ ti muneku no eragwo ũkĩrĩria gatĩ ũkĩrĩria nĩ muneku batara ndithe handũ itara muneku ona ngingo nĩ nyuneku rĩu nĩ aikarangire mũciĩ rĩu nginya rĩu gũgĩtuĩka rĩu nĩho aremeirwo na tondũ ndarĩ nginya nathire cukuru rĩ cukuru ĩkĩona handũ tũkũingate kĩa biũ rĩ we inũkaga ũkarĩa mũciĩ ũgokaga gũthoma ndabondire 1 month acoka tuĩka discord mami nĩwe wagũire nĩwe warĩ breadwinner nĩwe warĩ tondũ mũthenya none Tanzania nake mũkũrũ itu ũrakĩrĩha bithi nake nĩ awagwa irima rĩakĩo kĩoro gitũ kĩihũrĩte piũ rĩu nginya ũndũ nginya gũsquat ndũngĩsquat ũrĩa kwagĩrĩire nĩ titagia gũkũ Nairobi nĩ gũikarĩra rĩu watua no ũikarire atĩrĩrĩ tarĩ harĩa ũratwara ũgaikara o ndũngĩinama mũno nĩ mũkũhutania na kĩrĩa na nja kubwa ũngĩinama mũno nĩ kĩrĩa ũraigĩrĩra rĩ nĩ ũkũhinga outlet thikĩrĩria thaa ithano
tigaretie ndagika 10 uko ni kwa Inoro Ngiragia kogoro gwakwa gutiuge umurekeri njira-ine Gatogo tware kondo gwetagwo Rembesha Maisha tukwire kwa Rembesha Maisha kwina mbeca ciaku kwina utonga waku handu kwamite reke tume tukukwamirire kana tukukwamure na ciringi ngenenge ciringi 10,000 ni ugucienda nduke thimu yaku hore na beno niyo *272 *1# gwetagwo kwa Rembesha Maisha no kuhinya *272 *1# ukarumirira mutaratara ugekira ciri haria uritirio pin yaku no hore menya ati ni waingira ndro-ini ya kwihotanira ciringi 10,000 tukirikia tabarira ni tukuhurira muhotani wa ciringi 10,000 ciringi 10,000 mbeca fari nduke thimu yaku ro riu uhihinye *272 *1# na tukunengera icio no kone video racaria no kone shopping ya gwaku urenda gwika kwa muka na ciringi 10,000 na family yaku no mitware out *272 *1#. yes kune kwa Rembesha Maisha muthenya wa rucio ni Friday nyondo wa tafarira ya utakumatora-ini we muikari wa Laikipia oragianire tondu Inoro FM mucio tuginotana ni turakurehera tafarira ya utakumatora-ini tukimurika mifango ya uthii wa nambere thiini wa county ya Laikipia ni muthenya wa gatano tomorrow tariki 29 mweri wa kanana na ni haria mukawa-ini wa Hippo Point town-ini ya Nyahururu weyumirie unyitanire na andiki aitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makianiriria kana makiaraniria na atongoria athure hamwe nao ari Governor Joshua Irogo maafitha au giteri wa wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biacara kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuko Inoro FM na makona ni ceceni hakuhe nawe yes utware kuria kwa Wingo nyambe ndimorie kiuria kihuthu hihi andu aria wihokeire no wihokeire andu aria wendete no heaga wigiriki wa gutwara twana twaku thukuru no gutwara kiwanja-ini kia ndege kana gukuinukia mathaa-ini ma utuku hindira hihi wi mihango-ini yaku hindira urabatara gukuira tuindo twaku hihi ni shopping weka wina tuindo waneanirwo gicagi na nirenda tugukinyira haria uri no heaga wigiriki wa gukuira tuindo tuu twaku turakurehera njira njega thurime na matereba mena wigiriki na mehokeku itagwo Wingo undu uria mwega na muthaka ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao ciothe na Wingo uria urabatara gwika no ku download app ya Wingo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wingo kuri 20425 onawe kuona ucamba Wingo let's go reke tuthie gwa Shabiki tukwira muthikiriria guko gwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo rurirwa uhotani munene wa mbeca na kugacira kwa muturire igira beta ciaku maita maingi o uria ungihota kwa Aviatrix Jetex Hydroplane Comet Crash kana Aviator onawe wihotanire na guthaka ni hutho makiria download app ya Shabiki kuma gwa Play Store uthake ro riu wihotanire mamilioni ma mbeca no rikanete giothi no yokwire mecirio thake na uigiriki na giothi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 na Shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki je wewe tuhinga ithaa riri twambe turumbuye muthikiriria witu muriri mugatoreki ndio yes na ndirageithio ni riri ni murata witu muno witagwo SNS Builders and Interior Design kuria Gikomba asalimike sana na Esther Du yari ogwo kairone rwimbo ru rwitu ruthaka muno rwa gatoreki ndageitheka muno tuna SMS nyingi muno muthikiriria kiuga tiunda na ntugucimurika wega rigi tugithie kuruga githaa giki meantime atumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi ciothe Yesu nene wake oroka na njira ya Maria Umamukere na umara
ushamukere na ushirathime na besha shitugai turagutegera twakuria ushamukere na ushirathime na besha shitugai turagutegera twakuria ushamukere na ushirathime shoe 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 twakuria ushamukere na ushirathime shoe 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 twakuria ushamukere na ushirathime Metagwo sauti tamu melodies Asante sana githaa giki muthikiriria ni koinekerera kirainekerera niguo twingira githaa-ini gia thaa ithano. Umuthi ni Thursday tumitaga Inspiration Thursdays tukurehagira mugeni thiini wa studio tukathikiriria rugano rwake na kumana na rugano rwake tukathoma o kanyamu. Umuthi tukona Junior wa Githogoro. Junior wa Githogoro waigua ritwa riu ni njui ni kiongeririkana no umuthi ithaa kuma twarikia mohoro ma thaa ithano. In the meantime tuna mbeca ciaku kuria kwarembesha maisha na icio tutirenda ikuhituke aca na ciringi 10,000 no ndungiciona iko ndukuiga thini wa draw angikorwo ndukugeria munyaka waku na twauga niguo ugerie munyaka waku niguo wingire thini wa draw thie thimu-ini yaku hure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Yes, umirira mutaratara hari oritirio pini uririkane ni waigira draw-ini ya ithaa riri na ni tukukunengera ciringi 10,000 mbeca baribari. Yothige tigathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 nawe urathako thake na wigirereki na ore mbeca maisha ni hetukie na gathurimo ni BCLB license number 199 ni urageithio ni riri ni Lizi nimesalimika na mundu gwitwo Riscom ekuria gwitagwo Rwai na Joseph Gathu maragira meguko na tabetabe semwena wa Korea Gulf jogo na walu thuli githua koine wa Kamasharia Samigunya wa Sams Nails Monjuristi original wa Subukia John Magi kari kimasovi wa Gathabe muritagwo Jose Kanyadaro Korea Ebutho koine asanta sana Honorable Safina Kenya Jui na Michael Jogu wa Keferegwe asanta na muritagwo Mary wa Kiaragana ona mundu ngirajira ni na Waduglu na Wadiglu etagwo Brington na John anajira akodani sana ona wajoki gatha ya Subukia ako mitamboni ni thaa ithano cia rucine. Good morning mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa ithano. Ciiko cia uhaguku wa ugitiri matura-ini ma Romwe Farm, Piave, Sunrise na Kenyatta gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni ciehereirie na njira nene.
rungu rwa ihinda rĩa mweri ũmwe andũ 3 nĩ moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na mĩĩrĩ yao ĩgacoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Ndarugu rũrĩa rũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ maya. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire kiumia gĩkĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũrarutirwo mũthenya wa iyo rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari makiuga kũrĩ na mbatoni ya nyanake ĩkoretwo ĩkĩohia mũingĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndaraca-inĩ ĩno, na thengia kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Robert Wamaina nĩwe ũrĩ na ici. Ndaraca ya rũĩ rwa Ndarugu itũũra-inĩ rĩa Kenyatta gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩho gĩthĩnjĩro kĩa mũingĩ gĩa ica ikuhĩ. Mbatoni ya nyanake ĩtarĩ ĩramenyekana kũrĩa ĩrauma ĩkĩrĩkana ĩkoretwo ĩkĩohia mũingĩ kwanjĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na kũmabora na ũrĩa wakararia Karumio Bara kũragwo na gũcoka kũrindwo rũĩ-inĩ rũrũ kũrĩa rungu rwa mweri ũmwe ikuũ cia andũ 3 ihanĩkĩire ndaraca-inĩ ĩno. Kwangu nyumbani hapa karibu tu na hii mto sasa imekuwa disaster kwetu, sababu juzi tu kama wiki moja hivi tutoa mama hapa, siku nyingine pia tulipata mzee mwingine hapo tu karibu naye ameingia kwa mtoni hapo. Tungependa serikali ifanye surveillance hapa, ijaribu zaidi kama inaweza kuwa inatembea hapa, sababu wengine haya ni yale tunaona kama inatendwa na mauaji. Wagoku ogiteri mwena ũyũ ũkĩrĩkana ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ kũrĩ na irabu itarahutĩka mwena ũyũ iria ciendagia njohi nginyagia mathaa makananie nĩ watho. Atwarithia boda makiuga ĩkwĩhanda thaa 2 maumanagia na kũhinga wĩra wao na gũtiga arĩa makuaga ũtukũ marĩ ũgwati-inĩ wa kũinũka magũrũ makĩhũragwo ngeta nĩ nyanake ici. Hapa Romwe kumekuwa na shida ya watu kuuliwa usiku. Kuanzia saa 2 watu wanapiga nduru sana. Sisi tu ni majirani hapa, lakini unasikia tu saa zote nduru, hata hatulali. Tuwekee mataa hapa, kwa sababu hata watu wakishuka si wanaume si wanawake wote tunauliwa. Sasa kwa mwezi moja pamekuwa na vifo za watu 3 hapa na ni mbaya sana. Mimi nasimamia hapa boda na kazi yetu imekuwa ngumu sana. Hata usiku ukiitwa na customer unashindwa kukuja kumkujia juu labda mkuja mkiwa 2 ama 3 juu uoga yenye iko hapa ni mbaya sana. Kazi yetu sana usiku ndio inakuwa mzuri, lakini sasa inabidi tufunge saa 1:30 saa 2. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari nene kũgacĩrithia ũgitĩri kũgerera mĩriũngo ya maabitha borithi. Gũkũ nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgĩthingatwo gwĩkĩra matawa ma mulika mwizi barabara-inĩ cia gũtuĩkania mwena ũyũ. Ni kama imekuwa ni sasa ni mto na njia ya kifo, kwa sababu haijamaliza wiki moja tumepata mama, tena haijamaliza siku 3 tumepata mwingine. Tunashindwa kuelewa kwa nini serikali yetu ya kaunti ambayo inaongozwa na Susan Kihika lazimisha huyu mwenye hapa hii mtoni akuje akate hii miti. Jambo lingine, hii njia ya Kenyatta na Sunrise haraka iwezekanavyo waweze kuweka security light. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Sunrise Kenyatta gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ithamĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũramata gĩko kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nginyagia rũhonge-inĩ rwa marĩa marigicĩirie. Mogarũrũku maya makinyanĩirio itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna wa kũramata gĩko ta ũrĩa gavana Moses Kĩarĩ-Badilisha akoretwo akĩendekithia. Simon Igure ni aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩrekĩkĩire taũni ya Olkalao rũhonge rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, rĩu nĩruo rũiyũkĩtie ũrũgamĩrĩri wa motungata ma tũburi twa mũingĩ, kũrogota gĩko, ũkui na ũramati wakĩo, naruo rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ rũgũkorwo rũkĩrũgamĩrĩra motaro megiĩ ũtungata ũcio na gũthingatithia mawatho. Solid waste management imetusumbua sana. Kwanza nyinyi wote injinia nyinyi, gĩko gĩothe kĩa Nyandarua kĩreo huku Karau. We see how we are going to handle solid waste management. Minister wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ Nyandarua Wachira Wamugo augĩte nĩ meharĩirie kuoerera wĩra ũcio na akeranĩra kũrehe mogarũrũku kuona nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene wĩgiĩ ũramati wa gĩko Nyandarua. Nĩ tũroria andũ acio marahũthĩra sewage na njĩra njũru, makahingũrĩra cioro ciao tukũ thaa 9 cia ũtukũ kana rĩrĩa kwaura makarekereria raw sewage. Nĩ tũramoria na gĩtĩo mũno matige ũhoro ũcio, matuĩke maidifu harĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ tũra encourage andũ aitũ magerie mũno kũngĩhoteka matigane na gũtũmagĩra plastic, no still nĩ tũra explore maũndũ ma recycling. MCA wa Gĩthioro Isaac Ibae na mũrunawe wa Kĩbĩbĩri Ngece wa Wambaire arĩo nĩo atongoria a kamĩtĩ ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũgima mwega wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, nao nĩ meranĩire gũteithĩrĩria honge iria cihokeirwo wĩra ũcio nĩguo wĩra wacio ũkinyanĩre. Maconsider kwaroketi mbeca nyingĩ thĩinĩ wa department ya environment na nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyanĩria itua rĩa kũrogotaga gĩko kĩrĩa kĩrakoretwo gĩtegũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
ni wega ma consider on public and private partnership na makorwo makiheo contract gukoragwo ati a certain area niyo mara ensure ati gutire na giko kihurujukite gigakorwo giko giki no kihuthike na gwika undu ungi gukuna muingi na guteithiriria gukiriate employment turetikia ati ni tukugia na micemanio mingi ire gututeithiriria gukorwo tugietha kihonia ya gutura gutwara solid waste thini wa department ya water environment tourism iyo ni gutuma utendakazi wongerereke ona ihote kuheo nginya budget yayo. Solid waste management ile ifati gukona another department na hiyo department ya health igagiuka ikaruta wira wayo ndingihota kwimakira kigeranio kiayo. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Amukira mohoro mangĩ ikihanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri okwo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM muci wotu ginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiunguko ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukawe-ini wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiire maguru hindi iria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Governor Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyitio geni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. President wa kiama gia kuramata kagi thiini wa the FIFA Giovanni Infantino akurarika ya ukorwo agikinya guku bururi-ini mbere ya betika ya final garagano-ini cia Chana ire inikirira muthi wa Jumamothi kiharo-ini gia Kasarani. Ndeto ino igikinyanira gikorwo kiri kionereria gia FIFA na unyitaniri wao na kiama gia kuramata mubira bururi-ini FKF. Infantino agakorwo hamwe na president wa CAF Patrice Motsepe na atongoria agia ciama cia mubira wa maguru mabũrũri-inĩ ma Afrika. Ageni angi agitio muthi uyu ni hamwe na mutongoria wa bũrũri William Ruto gatagati-inĩ ka ageni agi final ino iri gatagati ka Madagascar aria maguthire Sudan na bao imwe gwa gibugo na Morocco aria maikirie Senegal ja kwetukira mikwanjo ya penalty Kasarani Jumamothi thinacara cia hwaini. Na thutha wa gutiriha rigi kimera githiru mari akeri Gor Mahia riu ni mambikite kwarira mitaratara mieru itanya ari gucokia riri wao rigi nene ya bũrũri Kenya Premier League. Metha ya tuva wa mathako ni yaranirie na coach Charles Akno super defender gitao wa Mutura no tuhariririe riboti ino. Kocha munene wa timu ya mubira wa maguru guku bũrũri-inĩ Gor Mahia Charles Akon ni akireire wirutiri wake munene hari gutigirira ati timu ino ni kuigatira uhotani ngucanio-inĩ cia FKF Premier League iria cirigĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri tukite wa kenda mweri 20. Akiaria muthenya wa ira kocha uyu wa kuma bũrũri-inĩ wa Ghana uria wamurirwo kiambĩrĩria kia mweri uyu augite ari na umenyo wa maumerera maria merigĩrĩirwo ni timu ino iria yuikaine na ritwa ringi ta K Ogalo uria ni mutugo wao kuhotana hari ngucanio itiganite. You win in the sense of
because of the style of the opponent and how they play. You get it as you always wanted. What is important is to get the necessary win, and that is also important, you know. But we want to win in a convincing way. Played well, we did all the things that are necessary in the game. Kocha uyu ugite bururi wa Kenya na bururi wa Ghana uri na muthakire ukirio kuhanana na uguo ni kuhota kuruta wira na njira huthu na timu ino. And so their way of doing things is not so different from what we do in Ghana. Each and every one has his own way of doing things, but we are similar. Africans are similar. You go to Ghana, there are things you see in Kenya, you see them in Ghana. And so Orohoni kocha uyu ni ugite ati ni akuranite muthakire mwega wa Austin Odhiambo kumana na ngucanio iria cirathi na mbere cia CHAN 2024. I saw him. I mean, the goal he scored with the national was an individual brilliance, you know, because they didn't really do what they want to do. You know, the opponent didn't allow them. But for a person like him to come out with his own brilliance was really, really good. Handu-ini hatufa wa mathako nie njitagwo the super defender Gitau wa Mutura. New signing super defender Kogi Nyabara Ben Makathi wa Harambee Stars ni ataririe gitumi gia gutiga heho-ini athaki Eric Marcelo Ouma na Mohamed Bajabel squad-ini ya Stars hibitani cia World Cup qualifiers kiumia giukite. Ouma no ruthaka kagiga kurihwo mwena wa Poland ari na nguraro iria agire mwambiririo-ini wa kiumia giki guku nake Bajabel uria wathamire kirabu-ini gia Simba SC bururi-ini wa Tanzania mbere wa CHAN yambiririe ndere rakinyaniria ikiro niyo form thutha wa nguraro ya ihinda. Ona kuri uguo Makathi agikira ki icigie midfielder wa Gor Mahia Austin Odhiambo na kuria onake atana kuruhanio thini wa timu ino. Squad ya athaki 23 irarekereirio ira mbere ya FIFA 2026 World Cup qualifiers na The Gambia na Seychelles tariki 5 na 9 na mutaratara ucio mweri-ini ukite wa kenda. Na jorua ya bururi na yathi mahenya-ini ma marathon Eliud Kipchoge aroiga ni uritu munene kuhotana marathon-ini ya muthenya wa kiumia ya Sydney Marathon. Kip wokuru wa miaka 40 na uria ni jorua ikuranire mahenya-ini maya niwe ukoretwo uroretwo iguru ni thi yothe ihenya-ini riri na riria ririkite guturanirwo na maria magi major marathons cia thi riu riri ikiro riu riri ikiro imwe na mahenya ma marathon cia London, New York, Tokyo, Berlin, Chicago na Boston marathon. Ria mbere utengeri-ini wake Kipchoge ni aremirwo gukorwo akirikia marathon hingo ya Paris Olympics mwaka muthiru agitumura ndereti ya hihi kana abati gukorwo agiikiria. No mweri-ini wa kana mwaka uyu hingo ya London marathon Kipchoge arikirie ari namba 6. Muthia ja wa bururi kirabu kia Manchester United nigikitio ja wa bitika cia Carabao Cup kimera giki ni timu ya gikiro kia level 4 thini wa ligi ya Ngeretha Grimsby Town akuitukira mikwanjo ya penalty. United na aria maromire thutha kuiganania muimirira bao 2-2 maratorererio mikwanjo ya penalty 12-11 muthaki mweru timu-ini no Brian Bumo agite mukwanjo wake. Maya ni mamwe ma muimirira moru muno United akwaya kwandikithia history-ini ya uthaki wao. Niria mbere Manchester United irabitie ngucanio cia Carabao raudi-ini ya keri kuma mwaka wa 2014 thutha wa kuremwo kwigwatira tigiti kimera githiru. Irabu cia Fulham na Everton ikigira raudi-ini ya gatatu thutha wa uhotani wao hwai. Koreda kwaria ana kurigo ndari gwatirere maniure it's bad ni koru ginya Carabao mutirahota ni koru na no igori taria muco Manchester United yambiririe raundi ya keri Carabao yoka kwambia ha rugongo 5-5 turikirio cia kwiguthira no to dura season twarikire namba cigana namba 17 acha we 15 kana 14 17 yari tote na mwari iguru wa tote koguo 16 na unadhaikiria ga 15 we acha mwari 16 16 supu gai ici titheke niguranite ati mwe sawa tamaka akirigo tureciragia uyu mureta mbumo sijui mbau more Brian nini shida sijui niki arate pena na ni urafungite bao imwe ya kuiganania ama shida ni coach mimi sidhani coach sawa kuchie sawa na riu by the way after kiriare ngucania coach no guthakara thigari undu ungi akoragwa hana na guceti njuiri Carls ni nachoro Carls shakani nachoro riu muthaki nani Ruben Amorim akiaria thutha wa ngucanio iyo ri
araugire athaki ni maria na ni amathikiriria riu ni ndio arameririe atia kana atia maraugire I don't know kana riu we ni give it up kana ni arona guti undu uroka kana guti undu gitireiga riu na turakiona tokona kire ukinyagithio kiria but ona agifutwo ri is that the solution for Manchester United? No players but you have bought players mutiragurire players na bado ko season ndire na thira yako gura mutigigure bado ndoru twatigia ndeka we no muthi na rucio noke wanaumia tunaumia irona tutana kiota ginya gwika ati gukoma ona gukoma Toduru second half re mwe 2-0 na netha ithano tha kiria magicoka second half re mundu aka equalize mucoke muthi penalty utakikiona toro tunaumia ona referee ndiye mwena uriku referee mwenye na mafans yake muno wa maniu it is bad ni kuru tutire ni turarigonete guikara thutha uyu tondu nguciria the next fixture twinayo ya ligi ya Ngeretha twarikia international break twakao tugicemania akauti Burnley ndiramenya no na most likely ona ndĩrona Arsenal mena bado ga fixture tight odio twathaka kana Liverpool weekend ino parikia Liverpool tuthie City alafu ithu tukundu twina City ona no ithuĩ ndiria cia tuli akandeta inyuĩ inyuĩ haria mugukorwo mugiuka gwika atiri ni muragurire wega biu ona kiria na mwicake na injury no mwina injury ta icio agaithano againya murarogotire no rurire mwakiuga ati Saka agia injury mutire mundu ngimufungira bao ru mutikire na gikonyore yani na gikonyore ni arageria muno kugeria gufunga bao agitufungire igire last weekend ru no na iru nyu mutingito compare na ithuĩ tondu ru Beumo muthuri uyu mucoragwo na ni acoragwo muno by the way niki madef na mwekea kautambi amenona mnamwekea sana kautambi kane kiro ndio tutiramenya in Manchester tuko vibaya Manchester United tuoru twaga kureregere twarita riri I don't know tutikareregere chances are high yes Ni Tufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ungienda kurio ni mutwe muthenya mugima tageria wohe gitambaya unyititie kana urumitie mutwe waku na makiria na ningwirite ringi na ringi gitambaya giki ri reke gikoragwo kiregerete amuona no gituangaga njwiri thengia gukorwo ni ukurio ni mutwe ni undu wa gitumi kiu tugwikiraga tuthakare titocarie thina. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Mushie watu ginotana. Mami, kairo kumchuzi mix irathirire. Kamaka ne thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukania uri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini, nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mami. Keguthoke nduka-ini ukagura Royco mchuzi mix igi. Na kehuke nduka-ini ngagura Royco mchuzi mix igi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukaniria uri kwenda. Thie na mbere na kuruga uri ukwenda. Huthira Royco mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. We foodie we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM.
mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩgetha kĩa Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Caesar. Ulole we wai tutula. Ulole we wai tutula. Ulole we wai tutula. Nangwa Caesar. Sule zonyembe zimtagwetu. Sule zonyembe zimtagwetu. Sule zonyembe zimtagwetu. Nangwa Caesar. Sule zonyembe zimtagwetu. Sule zonyembe zimtagwetu. Sule zonyembe zimtagwetu. Nangwa Caesar. Ulali we tutula. Ulali we wai tutula. Ulali we wai tutula. Nangwa Caesar. Ulali
Rwanda rwa kuma all the way ruri wa South Africa. Etagwo Zahara ni marauga ndutura handu Dutula Peslu enkosni kotali wala sotwa uhavnai ukuyakona dandaza. Sanda sana Zahara all the way kuma fururi wa South Africa retagwo loliwe thaa ithano muthikiriria ina ndagika 28 na twethiine ikerekaria kereria mziriri itagwo Throwback Thursday tariki 28 mweri wa kanana mwakani wa 2025 ajitagwo kihiki na ningetoka mode antothie kwa mai mobi muthikiriria rimwe maundu mahinahi nimagumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya haikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwa kuega amu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera mai mobi nyo tungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutie maratathi referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi yaginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mucara-ini waku mweri ucio urumireire kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya mai mobi civil servant emergency loan urabatara o kuhura na beno star 531 hash star 531 hash ukwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda riothe kuri utuku weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marima ngombo yaku riu ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire mai mobi amukira mbeca na ihenya hura star 531 hash oro riu tugusota mai mobi quick cash bila drama uko sorted ni joke nguguthukie kuria kwa wingunguria kiuria kingi kihuthu hihi andu aria wihokeire andu aria wendete no wihokeire no wihokagira twana twaku hinda turabatara gutwarwo cukuru na turabatara kugirwo kuma thukuru hindira we urabatara kuguthukio kiwanja-ini kia ndege riria urabatara nawe kuinukio mathaa-ini ma utuku hihi umite mawira-ini ugacererwo no wihokagira muturire waku turakurehera njira njega thurime na matereba mehokeku na mena wigiririkia etagwo wingu undu uria mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao ciothe na wingu uria urabatara gwika no undu muhuthu no ku download wingu kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo wingu kuri 20425 onabe kuona ucamba wingu. Let's go. Ministry ya ugima wa mwere roge rogima wa mwere county-ini ya Nyeri manyitanire na kaboni ya Royal Media Services of Flying Doctors Society of Africa na nyitite miage ni maharĩrĩirio thorimi wa female genital fistula FGF hatari marĩhi kwambĩrĩria tarĩki 29 August nginyagia tarĩki 5 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Uthorimi uyo wa murimu wa fistula ugatafanio tariki 29 Agosta thibitari-ini cia Karatina na Mukuru-ini sub county. Tariki 30 Agosta ugatafanio thibitari-ini wa Othaya sub county na thibitari wa Mount Kenya Hospital. Tariki 31 magakorwo thibitari-ini wa Narumoru sub county hospital na Muiga Healthcare. Uthorimi wa o muthenya ni tariki 29 nginya tariki 3 September thibitari-ini cia Karatina sub county hospital, Mukuru-ini sub county hospital, Othaya sub county hospital, Mount Kenya sub county hospital na Rumoru county hospital na Muiga Healthcare. Fistula ni murimu urigitagwo no karigiteka kwina mwihoko kuri atumia a Kenya aria magumeirwo ni murimu wa fistula waigwa ndumiriri no menyithia uciongi. Yes. Muthenya wa rocio ni Friday farafara ciothe irorete kundu gwitagwo Laikipia muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM mucio tuginotana turakurehera tafarira ya tokuma tora-ini tukimurika mifango ya uthii wa nambere thiini wa county ya Laikipia. Muthenya wa gatano tomorrow tariki 29 na ni haria mukawa-ini wa Hippo Point town-ini ya Nyahururu. Weyumirie unyitanire na andikitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thurwe kana athure hamwe nao
arĩ Governor Joshua Irungu, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM na makona kona nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni tumere ũhoro wa Rembesha Maisha. Yes, ũrĩa ũrabatara gwĩka nigetha wikore tukirikiria tabarire no korwo hihi wi muhotani wa ciringi 10,000 no kuoya thimu yaku uguthuke haria hakuhurwo hinya *272*1# *272*1# na ni ugukorwo wi kihitahitano-ini gia kwihotanira ciringi 10,000 mbeca baribari tukirikiria tabarira ucoke uririkane gĩuthi no gĩgũkuĩre meciria thake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo Rembesha Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Itiguo meterere 10,000 Kenya shillings. Ni wageithio ni Marcus Mwai na he mundu uratũria atiriri aretwo cameraman. Mũrĩega ciana nene cia Ngai twageithĩka. Ni twageithĩka na Kajoe karanjĩra ngũgeithia Esther Du na Joseph Gathu ucio aranjĩra Gatitũ Nyĩrĩ pamoja sana. Na Bethi Kamau na Nakuru well represented. Bethi Kamau ni andu aingi muno guku Samuel Mwai, Smart Gawajeri, Rizikomu ni murata wakwa muno ekuria mwena wa Rwai Kamuru arajira ngugeithie sana na Daktari Yusuf Kienyeji. Nimesalimika sana acio mekuria kwa live tukumatambura wega thutha wa kahinda gatari kura. In the meantime ikora mwena ucio wa live itu kuria kwa Inooro FM ni Facebook, just say hi ni tugukuona. Yes. Thabari citu Kenya na kuria na Kenya turatwarwo ni View Travel na bayao ya thimu ni weno 0703254254 0703254254 maririe either na WhatsApp kana message kana mahurire thimu ni magukwareria mubangane wega mere okwenda guthie ku mere okwenda guthie atia kana ni na ndege kana okwenda self driver macio mothe mubanganaga wega thabari yaku na family yaku kana we wika ikagirira ona makeria. Yes. Umesalimiwa sana ni Jerry wa Gathuri kuma Ndeia na Kariuki Mucovi wa Gathambe witagwo John Shikigwa market raji ni akugeithia muno. Ni ndageithika sana. Samigunya wa Samson Nails haria thende guare aranjira hena client arathondeka ndwara thaa ici na nĩ ithuĩ mathikireirie. Yes, ni ageithike sana. Na mugwetaga ngaigua nginya ta ndimui. Sami no thondekaga ndwara by the way. Anytime you see my nails looking beautiful najua ni Sami amefanya hiyo kazi. He does it perfectly. Mũndũ etagwo Kahũthũ wa Chapuri haria hake nduka-inĩ Lighters Cafe King'ero unake nĩ junior wa Gĩthogoro ni akinyire abe tumugeithia hanini niguo tumenye kuria uma kuhana atia tucoke tuthie Gĩkũyũ tugicokereria utana na junior wa Gĩthogoro mpaka saa 7 kabisa. Good morning my brother. Morning. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena muno nĩ gũka Inooro FM. Karibu sana muci wotu Ginotana. Asante sana. Kuria uma gwĩ thayũ. Kuria ndauma ndatiga gwĩ thayũ. Tuokera barabara-inĩ ona kuo guothe gwĩ thayũ. Gwĩciria maũndũ mothe no marathi na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Very good. Yes. Geithia muthikĩrĩria witũ kimwiraga witagwo atia. Thank you so much. Nĩ ndakena muno wa karĩndĩ na ndakena gũkora Kamonde na ndona no aranora. Ndona nĩ arahũthĩra indo ciake wega. Yes. Reke mwana wa kahĩ etũrĩre na thayũ. Ona tiga no akari ndũnyariraga ningĩ. Ndĩrona ũrĩa arajĩka. Ndĩrona ũrĩa aragwĩka. Reke akũrore wega. Mwana wa kahĩ ti kũingĩ ararorwo wega. Nĩ kũcuha macuha. Cikare ũguo. They're smart. Thank you. Uko sawa. Thank you so much. Njĩtagwo Junior wa Gĩthogoro nĩguo andũ manjũĩ. No marĩtwa makwa official marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo John Ndisho wa Mbũgua. Mbũgua nĩ baba. Andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩciria hihi Gĩthogoro nĩwe baba. Tondũ rĩu nĩyo yũkaga mũno. Nĩ rĩu Junior wa Gĩthogoro andũ matiũĩ Gĩthogoro nĩ kũndũ. Gĩthogoro nĩ itũra rĩ harĩa hakuhĩ na Runda.
na nĩ kũndũ kwega na ngwĩciria ona Junior wa Gĩthogoro ndietirwo tene, ndetirwo kĩndũ ta mĩaka 7 mĩthiru ngĩĩtania na Gĩthogoro. Itũra ndaingĩrire nĩrĩo rĩa mbere rĩrĩa ndaingĩrire kuma ndauma gĩcagi. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Marewa. Gatũra kanini mũno getagwo Kahurũko na ũkeigweta mũno. Kahurũko ge thĩinĩ wa Kipipiri. Kipipiri ward na Kipipiri constituency, Nyandarua county. Yes. So we idhagaria Nyandarua. Rĩu niĩ ndeithagaria Nyandarua. Nyandarua yũkĩte wega. Nyandarua nĩ yũkĩte wega mũno na ĩna andũ aingĩ ega. Tiguo. Na aikorwo he nawe. Hena Gatutura, hena JJ, Kamoko, yes. Naitekei Kamso, Samido, Beatrice Wangui, ũrĩa wĩtagwo Mĩrĩ wa Geci, yes. Twina DJ Afro Amigos, DJ Afro, Kamode ni wa Nyandarua. Aya, yes. Ala Kanya Kamode ni Nyandarua. No na rĩu ũrĩa tũgĩthiĩte wega. Rĩu Nyandarua nĩ cash crop ya iheo. No kuirio ciumaga. No kuo heho yumaga. Nyandarua gũtirĩanga kĩndũ kĩagaga. Paul Waiganjo ni waku? Paul Waiganjo bado no wa Nyandarua. Kĩhenjo ni waku? Kũu we make this a good place. Rĩu koguo na no kuo kwĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩnene mũno. Koguo mũndũ hihi ũkoragwo agĩetha kũndũ kwĩna mĩaramano angĩgũra mũgũnda na ikare wega, Nyandarua no kuo. Koguo Nyandarua nĩ kũndũ kwega na nĩ ngĩkenagĩra gũkorwo nyumĩte Nyandarua. Kũu nĩkuo aciari akwa marĩ. Aciari akwa Margaret Gathoni na James Bogwa me kũu itũra rĩu rĩtagwo rĩa Kahurũko. Yes. Asante sana. Etagwo Junior wa Gĩthogoro mũthikĩrĩria, nĩwe twĩ nake studio ũmũthĩ na mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra twĩkaga every Thursday. Etagwo No Human is Limited. Rũgano rwake nĩ njũĩ, ndĩgũkũmĩrĩria rĩngĩ rũkũmakia kidogo, no nĩ njũĩ mothe makũhanĩka wega-inĩ wa Jesu. That is very, very true. Tũracaria mbeca kũrĩa kwarembesha maisha. Star 272 star 1 hash. Tũgĩcokereria twĩ na Junior wa Gĩthogoro, tũgũthiĩ Buruguto, reke twambe tũkinye kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Ithano etigĩtie ndagĩka 20, minda thite etigĩtie ndagĩka 20. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi. Gĩkũyũ oi ngeithi nyingĩ mũno itekwenda gũthurania nĩcio kĩoguo ihana. Mũthuri tũthomaga nake kũrĩa kwa Juthubu Mũthũkũmi rĩ, ũgwĩtwo ithe wa Njeri rĩ, nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka mũno baba wa Njeri. Na he baba wa Njeri kũrĩa Gĩthemba ĩtagwo Ngĩgwa Njũng'wa. Na ũngĩ wĩ haha Rũirũ haha nĩo rĩro ĩtagwo Gakau wa Mbĩthi. Mberi Cimba nake rĩ, arĩ oka Ntabu. Arĩ oka Ntabu kũrĩa Kagetha wa Kĩbingia rĩ. Na no ng'ũndũ maragĩka atĩ nĩguo nĩ ũndũ wa atĩ oneho icio ciugo wahũthĩra ta cia rĩrĩ, ta cia wa Kang'ara. Aigageka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ũka rĩu rĩ, nĩ tũraririe cia Maturanguru. Na ũranjĩra Maturanguru ona nĩwe Ngai nĩwe ũmuorotaga nĩgetha agakinya ihinda rĩu. Ona ũkinya mĩaka ũndũ ĩno kĩama kĩa Ngai nĩ kĩrathimo kĩnene. Tondũ aingĩ rĩa makomaga me matathi. Na matathi mĩaka 80. Rĩu Maturanguru nĩ kuma 90 na nĩkĩ na kĩndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ ndũrĩrĩ kana ũndũire, tondũ ona wa Yahudi noguo rĩ, meciria atĩ rĩrĩa mũndũ egũtuĩka na mayũ ma kuonana na mũkari atĩ rĩu ũcio ti mũtheru mũno, tondũ hingo ciothe tũkĩaria ndeto icio rĩ, kuma matathi nginya Maturanguru nĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndoĩ nĩ atigĩre maũndũ maya. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ka maũndũ macio marĩ moru
tondu na magongona maria turutaga ta thuri ri ni mari muhingo na muhingo uyu ri muhingagwo ni gone tondu ndugathie hari igongona-ini witukanitie uguo ndugatuike ati nugathie igongona rucio na urari ugithuya miatu na urari ukirugangirwa magongona macio nikio wonaga taru unduire na undini itikwanagiriria tondu kaingi muno ndie na bara na ndini itire miaka no unduire nuri no ukuruta undu na no kuika ana ni arumetie atumia acha riu uguo ri nikio koneka mundu munini ri ena murugarugo maundu atangihota gwika atia ari na thuti ni ndoe gukiritithia thuti kagio acha mundu uyu ri he maundu maingi muno atangitikirio ki tondu mundu kwata kuhinga kimera kigima ri mutige guthakara mundu ucio ukwata kuhinga tondu naka mukari no igwo nake riu kwina bara riu ndangihota kuruta magongona mangi nikio riu matigagirwo matathi kiambi kiogotho maturanguru agatigirio make maria marutagwo ona ni kwari ona gwa maturanguru ugo utangirutwo ni mundu mugo wa matathi kana mundu mugo wa kiambi kiogotho ona ni moi he handu matangikinya no ngithaka ni ukuringa thi aya na ngomi cenyu ikuire na iguite na icoke ihure mucie waku iguharagania wothe nigetha kiruka kiu githire mundu wahatirie maundu matari make na maundu ataya munengererie tondu no nginya ugathikanirio ngotho ukinengerwo ndu ucio niguo ni riu koguo kirira kiu kia mundu wa maturanguru ri ni kirira kirangire na kirira kina runya rwakio na kirira kihithe kirira kia matathi na kia maturanguru gitianikagwo acha ni kirira gikindiriku na gukinyeria he maturanguru ni kiama kia Murungu mwene nyaga na no kio mundu wa maturanguru atangi aheka gitio tondu ari kwa guko na iguru igamba rethire ari kwa moko na iguru athaitha ngari-ini undu wa igongona thuri maturanguru kuma meheriga kenda mangiarugamire igongona riu turia kuruma thu kana ria kuingata ndiru na nguki na murimu katoria kwari murimu uria wetagwo korona guku kana ringi na ringi rurire nukirirwo ni bara kana kwina ng'aragu ya nda kana iku itarathira athuri maturanguru maiga ni guthie maiga ni gutiga maiga uhoro ucio ni wathira tondu mena urangeri wa kuma ngomi citu na Ngai we mwene ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake guku kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa bare ya Bu na ndende kamwe shabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya unduire witu bas riu hau turi twi sawa kabisa ni twamba twathoma unduire riu ni tuingire thiini wa segment ya no human is limited gutire mundu utangihota au ni turi muthikiriria gutwareria tutu 989 twi live mwena wa Facebook page itu itagwo Inoro FM, YouTube twi live akuna Inoro FM, TikTok na Inoro FM, X na Inoro KE, Instagram Inoro FM _official na tugakuria kwa SMS ni tutu 22989 gitagwo wakari nani getoka mode ni twageithio ni Junior riu Junior twe sawa na Junior na thenya Junior na thenya ako na senya anderere menya ne atia kindu giki giathiririka kina undu kiroka kiguzanitie ande mundu rakinya thiririka na thenya guko na thenya akone DJ Badge ngoka na thenya akone Kajoe kathenya wakarinde thenya Kamonde thenya Junior thenya ana kiundu na no kiega eni atero Junior ni wa ciariro Nyandarua uguka Nairobi no guka gwika atia ngwiciria rugano rwakwa no rwega kuma Nyandarua aciari matuthomithia haria mangiahotire ngithomera Ihiga Primary School irio ku Kahuruko ngicoka ngithi secondary itagwo Marewa Secondary ngirikia 2009 koguo ndarikia 2009 yari mutugo witu
ati twarikia kuu family itu tuokaga Nairobi na riu tugioka Nairobi ndakinyire Nairobi 2010 2010 niguo ndaingirire itura ria Nairobi na ndoka riu tondu riu aciari ni makigeria haria mangihota riu ni thie nguthane na maisha Nairobi tondu tukiragwo Nairobi ni gukire miaramano na ni ndirikanaga wega muno tondu gutiri andu aingi muno mangiani hostire ni ndageragia muno guthaitha my brother njuke Nairobi no riu ni undu wa wendo muingi akona ta nguka guteceka muno na ningimwira reke njuke Nairobi njuke twambiririe maisha koguo ndokire ndi so much determined ndathie itura igeni no tondu ni nyonaga andu mathi Nairobi na magacoka mesa wari onanie no ngacoka ndi sawa na ningiririkana ona ngira mami ngimwira ndathi Nairobi no nginya ngatigirira onani ni ndoka ta andu aria angi na ni ngoka onani ngucenjerie maisha ndokire ndi mundu wina determination nene muno Nairobi na ndoka Nairobi kundu kwa mbere kuria ndarandire gwitagwo Githogoro koguo riu niho genesis ya nginya junior wa Githogoro riambiriria na ndoka ndarandi itura ria Githogoro ngioka ngiambiriria wira ni ndirikanaga ndokire ngiandikwo ni tata witu ndandikirwo ni tata witu hoteli kahoteli ari nako ndokaga ndathukumaga ndarihagwo ciringi 100 rimwe muthenya na ringi tata witu tondu ari o mwega na ringi no kwirutaniria ni ndirikanaga wega muno ni twathiaga ringi akandiha ciringi ta 600 no gugikinya Sunday ni akuhurira kanjira ai ni kuragire indo cia kiria cia kuruga rucio no ngombere 5 riu ningi mucara uria ri ukaneana no ngakena tondu ari na twana tuingi na twari twega muno na riu ni andu anene na tondu nikuo ndariaga ri koguo gutire thiini wakwa ndiguaga uru na tondu ni atuma njuke Nairobi ri na ni ndambiriria maisha ri koguo ni githomo ndendaga guthoma nigetha kumania na hau ngorwo ngimenya ndiyo na kumania na hau ndamenya Nairobi ni ngumenya uria ngupenya na thie na mbere na ngiruta kindu ta mwaka umwe kana miaka 2 niguo wira wambiriiria ngakazi kwa vijana ngwiciria ucio niguo wira uria ungi ndambire kuingira wa kurihwo tubeca tuingaingi tondu twarihagwo 250 muthenya 250 muthenya riu ngianjiriria kuona ni ndambiriria gukira na ngianjiriria riu gukorwo ni ndanjiriria kumenyana na andu ngithie na muturire wakwa gikiambiriria kwihanda no challenges ni nyingi muno na ndirathie ndugite challenges ni nyingi muno cia muturire handu haria ndagiikaraga tugithie tukimenyana na aria twakoragwo nao na ni twambiriirie wira wa hoteli oku Githogoro na mwanake wetagwo Gitonga na ni Gitonga ni mundu mwega one maikarite muno Nairobi riu nie ndamakora ndirio kamwana kanini tuikaranga Githogoro tukiambiriria wira wa hoteli tugithukuma wega muno na mwanake ucio tugitigana nake akendigira hoteli tondu ni twahotire guthukuma kindu 100 ria kindu we akiambiriria wira wa nduka koguo nani hoteli iria ngioya riu hoteli riu kuma junior wa Githogoro riu ingirira hau tondu riu mukawa uyu ni ukurumia fiu riu ni ngurumia fiu na ngikorwo na customer aingi muno na riu kumania na hau ngianjiriri kunyita mbeca riu ciatumaga ngorwo riu junior ni aramenyeka ni ndirikanaga kambuni cia KK G4S Securex andu aingi muno aria marutaga wira runda ona ndathekaga muno na ndi kijana o munini hindi yo ndi na miaka 20 something 22 hau uguo andu ni mathiaga ati ukaigwa nginya ngari ni andu maumite Githunguri na kuria kungi tucemanie ha junior ni tucemanie ha junior riu niguo ndacokire ngithie nginyitithania riu junior na Githogoro junior wa Githogoro nigetha riu ritwa riu ngiri cement nigetha mundu wothe akihota kwiranira ri akamenya ni junior riku riu hau niho genesis ya junior wa Githogoro ria umire na wira ucio gigithie wega na ngigikorwo riu ndi mwanake ukiri na tubeca na riu ni ndanyita itura ria Githogoro riu Githogoro ungioririe junior
ona andå nä manjethaga agithogoro tondu ringi mundu nä egåthi kå ndå kå raihu agathi akorio na rä junior wa githogoro å rä a tå igua nä å må ä rä u koguo nä getha å hote kå menyeka na å menyeke harä o rä rä andå aingä nä mokaga magetha junior å cio nä getha å kä å rio wa githogoro rä å kamenya no na ngä gä korwo ningä nä ndamenyana na andå a media rä u koguo rä ngä nä ndä rageithania rä twa nä rä a kä anjä rä ria gå thiä koguo junior wa githogoro rä gä gä korwo rä rä tå inene na nginya å må thä å ngeragia kå rä cenjia nä hakoragwo he haritå må no kå rä cenjia na ndä wa mä aka rä u nä waigua nä ndanjä rä rie nä ndakona tå beca na ngä coka ngä korwo ndä må cirika kana kuma å gä cagi ndarä må ndå wa Presbyterian onokorwo aciari akwa nä a Catholic niä nä ndathire PCA na ndoka ona guku Nairobi kundu kwa mbere kuingira ni PCA na njokerie mundu gwitwo muheshimiwa biu ni biu Kamauthu uria ni MCA nginya umuthi ukuria niwe wanyitire guoko ndi mwana kiru twari anake arika marika mau haria PCA Evergreen Runda ni ngiingira youthi na ngikorwo ndi very active thiini wa youthi na ngikorwo ni nginya riu kanitha-ini ni ndamenyeka na ndinamenyeka uguo ndamenyeka Runda koguo ndiramenyeka ni andu anene riu ni kwari na ka pressure ka twathoma muno kuria Evergreen ri ni twambiriirie kanitha ukoragwo haria witagwo Biura ukoragwo bypass mwena wa Githogoro na riu tondu ndari andu aria matrainitwo ni elders elder witagwo Dr. Kamau twari anake tano guo ndari mwanake uria utahikanitie so maybe ni monaga ndi mature muno tondu athuri ni ndakoragwo muno ngi interact na andu mature muno riu makona ndi mature muno na riu ni hari karia ka pressure ka kuhikania na ndina miaka 24 ni ndekire uhiki wa kanitha uhiki munene muno uhiki munene tondu ni nguririkana ngari no igua thiini wa hoteli yakwa andu aria ndirasavu muno maria security na he muthuri murata wakwa muno witagwo The Right kana George Wabugu ni wa TMD arutire aheire ngari yake ya hama niyo yakuite uhiki wakwa uhiki ucio utongoretio ni ngari cia security KK G4A Securex na nginya haria twathia kuingira kuma Kiambu Road guthie hau nginya kanitha-ini yari tari nginya tari no ngeciriria hihi ni muheshimiwa kana mwana wa muheshimiwa urahitukio no kuhota kuingirana na andu na gukorwo na interaction na andu makiri sawa no hiki wari mwega muno na munene na ugikirwo Runda na kumania na hau muturire ugikiambiriria riu ni ndatuika married ndina mutumia mutumia tutiare nake kanitha umwe ni uria wigua uhiki umaga ungi tondu mutumia nigetha tucemani nake twacemaniri nake Kayore one of my cousin wetagwo Njuguna Muraya ni ekaga uhiki no we are Saudi Arabia na riu tondu ekagira uhiki kanitha wetagwo Worldwide haria Kayore koguo nie ne ndari umwe waria marugamagirira uhiki ndi umwe waria marugamagirira uhiki niho nguthie ngicemani na muiretu o pirika Njuguna ni arahuthira muno Saudi Arabia ni arauga tundu tuingi muno mwenda murie junior na riu kumania na hau no na riu nie ndi wa PCA ndacemani na muiretu wa Worldwide na riu airetu kanitha icio cia kiroho ni magikoragwo mekinyete muno matithakathakagwo nao riu koguo ndakora muyuthi na twagithie muthenya wa mbere ni ndirikanaga twake interact twacenjania maritwa witagwo ng'ania na ni njitagwo ng'ania
kauga na we nĩ tũigua ũkĩgwetwo mũno nĩ Njũgũna na nĩ Njũgũna na Njũgũna arĩ very instrumental thĩinĩ wa kanitha tondũ arĩ bũrũri wa nja koguo nĩ supportaga kanitha mũno na nĩkĩo mekĩrĩire nginya ũhoro wa ũhiki wake mũno na hau nĩho twamenyanire rĩu na mũtumia tũgĩcenjania namba o mũthenya ũcio na tũkĩinũka na ndainuka riu ka process kau gothe ka nginya twĩke ũhiki nĩ tũracemani nake hakuhĩ o mũthenya na riu gwabangwo harĩa ũrĩa mũingĩraga ikinya niwe tũkũingĩra nake riu no hiki ũgĩgĩthira no hiki wathira ngwĩciria na shift na nginya ngĩbuta namba yake na agĩthi maũndũ make na ni ngĩgĩthiĩ na shughuli ciakwa ona niĩ ndiarĩ serious ũhoro wa no itherũ rĩrĩa mũkoragwo mũrĩ narĩo ũhiki wathira wa kazini yakwa no aigua rĩu nona we area ya Kayore niĩ ndacoka Gĩthogoro koguo na nĩ ndabuta nginya namba yake tondũ rĩu kĩrĩa gĩgũtũnyitithanagia nĩ gĩathira rĩu no thutha wa kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo niho ahũrĩire thimũ kĩnjũria na ahũra thimũ ona nĩ ngwamba kuoya ta mũndũ ta namba ng'eni tondũ nĩma nĩ ndamĩbutĩte nĩho anjĩrire kaĩ wacenjirie namba rĩu of course maheni mokaga thimũ yakwa nĩ kũiywo ĩraiyirwo rĩu nĩgetha ndũgagĩthi kuga nĩ gũbuta ndabuti nĩ thimũ yakwa ĩraiyirwo rĩu nĩwona rĩu ndĩna gathimũ kangĩ namba ciothe nĩ ciabutĩkire rĩu kumania na hau nĩho twakĩambĩrĩirie gũkĩaranĩria na ngĩciria hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũguo ndĩrauga ndĩna mĩaka 23 hau ũguo rĩu niĩ nĩ ndĩrona ndĩ very young nĩ hĩndĩ ndĩraumire gĩcagi kana ndikarĩte mũno Nairobi ndirĩte maisha na atĩinĩte kĩrĩa ndendaga kwa attain nĩgetha hihi ngĩcoka gĩcagi ngorwo ndĩ mũndũ ũrĩa nderaga mami koguo mũirĩtu ũyũ twaragia nake mũno nĩ twaragia ũhoro wa nĩkĩ no ũkorwo nĩ twakinya handũ tuonana atĩrĩ anga no tũikaranie twĩ hamwe